Ameba a ngwatanĩro ya Kuppet kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ meyumĩrĩtie gũtetia ciĩko cia arutwo gũthũkia mĩtugo ĩrĩa rĩu ĩkinyĩte handũ ha aciari gũkora arutani macukuru-inĩ ta ũrĩa kuonekete cukuru-inĩ wa secondary wa Solio. Mwalimu ameenda kujificha vichorochoroni na amesema hataonekana kwa shule kuanzia Jumatatu. Hii ni swala ambalo linasumbua sisi na ni shughuli tunaambia eneo wa afisa wa elimu wa Kakamega East waingilie kati pamoja na maaskari washike huyo mzazi na wasimamie hii maswala, wahakikishe walimu wa hiyo shule ya Solio Secondary School wako safe. Marauga thutha wa arutwo gũikara mĩciĩ kwa ihinda iraya nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19, thirikari nĩ yabatie gwĩkĩrĩra ũhoro wa arutwo kwamba kũheo motaro mbere ya macokereirie gĩthomo-inĩ. The government should find it necessary, the Teacher Service Commission should find it necessary to employ people with the skills on guiding and counseling of our learners. Yes. And we are aware that students left home and went direct to class to Rĩrĩ cukuru icokereirie gũtiriha tamu ya gatatũ, arutani aya ningĩ nĩ maririkanĩtie thirikari kũrekereria mbeca kũrĩ macukuru na ihenya nĩguo kũhotithia gĩthomo gũthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maji nitakana ikuwe hapo, maji si yule haina maji, kuweka maji kwa shule ni pesa. Unatumia pesa. Mwalimu hawezi tumia pesa yake kununua sabuni, kununua sanitizer, kununua hizi vitu yote. Serikali imesema mfanye na mjapewa pesa. Ningĩ nĩ mendekithĩtie thirikari ĩtĩkĩrie mathako o hamwe na maũndũ marĩa mangĩ matwaranaga na gĩthomo macukuru-inĩ macokererie, makiuga nĩ mateithagia arutwo kũhurũkia meciria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.